Nimukomenyithio gikuo kia Pastor Patrick Wachuri Mwaniki ni wa Soul Harvesters Church Dandora Phase 2 na ni muini wa nyimbo cia kigoco. Murio wa Tigiri John Mwaniki na Lea Wangeshi Mwaniki aciaranirwo na Njenga Wangui Wambui Kimani Mutiri Jabi na Muthoni. Ithe wa Samoro Mwaniki Wachuri ni mama wa aingĩ. Kũracemanio Bruce Springs thaa kenda nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na Soul Harvesters Church Dandora Phase 2 thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwiru karitwa Mama Lucy Kibaki Hospital wakana mweri 31 December thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Kiambu County Limuru Sub County Tiakunu Mũng'etho Ndia. Ũteithio tũmwo kũrĩ Paul Mwaura 0723752569 kana Pastor Eustace Kimathi kũhĩtũkĩra 0721383764. 2 Timothy 4:7 nĩ ũrũĩte mbara njega na rĩhenya rĩaku nĩ ũrĩkinyĩtie mũthia na nĩ ũtũrĩtie wĩtĩkio. Koma thayũ, Pastor Patrick Wachuri Mwaniki.